God, murimi wa bebe rune joine wiharirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. God, kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. God iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyo kia ngunga. Tumira gramu 4 cia God hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. God nironekana Agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. God dawa kamili ya fall armyworm. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Tugitelefoni Joy wa Macharia kuihuria ni kuihuria kuihuria. Ethago mukua wayo wakwĩgana ng'aragu yajuĩgirie ngome tũringĩrie kuĩrĩria imone cia kwaria na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke ũiĩ nyota wa wendo rekendĩte tondũ mũgũnda wene ndũinagwo Anjite mwendwa hakuhĩrĩrie ndirĩ na itherũ na twarie nake atharani mĩario ti mĩhano ndakuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ndakuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ũiĩ no nyendete Inoro no yo era sinamo Inoro FM Ethago mukua wayo wakwĩgana ng'aragu yajuĩgirie ngome tũringĩrie kuĩrĩria imone cia kwaria na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke ũiĩ nyota wa wendo rekendĩte tondũ mũgũnda wene ndũinagwo Anjite mwendwa hakuhĩrĩrie ndirĩ na itherũ na twarie nake atharani mĩario ti mĩhano ndakuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ndakuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ũiĩ no nyendete niĩ wĩrute thoni ũkearĩrie tũrĩkanĩre na tũharĩrie ũtũro witũ na ũmenyage irĩko njega to cia muma tũthikĩrĩre wendo itũ ĩkinya ũkũre tũthikĩrĩre wendo itũ ĩkinya ũkũre ũiĩ rũciũ kuihuria
Ana mamwere nyona gari mweta turi nawe Utuku muno ndaguru mukangona tui nawe Maya karamu na karatathi ni undu waku Mapenzi yako yaniingia moyoni mwangu Mapenzi yako yaniingia moyoni mwangu Ewe Rosi wangu Tugetiga ngukuhoera uthome wega Uririkane nitugakena tuonana ringi Wenda ngoro ninjui wega nowe njigeire Nawe winaguo umenyaga ino niuigeire Nawe winaguo umenyaga ino niuigeire Oiye Rosi wangu Tugetiga ngukuhoera uthome wega Uririkane nitugakena tuonana ringi Wenda ngoro ninjui wega nowe njigeire Nawe winaguo umenyaga ino niuigeire Nawe winaguo umenyaga ino niuigeire Oiye Rosi wangu Etago the late Sam Kenodia Omo the never right Good afternoon Kada siya duthi muriega Watu wa matato Ema methako ine kwa rwate ya gai Omothe ni Friday mundu wakwa no wambiriria kiundu kihokiaga ndirakuringira igere omothe Omothe ni Governor 048 niguo ugaga zimbili mbili Okoro ni Sam Kenodia garinga igere okoro ni Florence wa ngari wa kambere garinga igere okoro ni Morini igere Ira kwa jana menya riu mundu rake guthirwa ruhi ngai Tuweka kuliga mundu ruhi no irari fani Manigonga kofi kama nani? Kama nani? Lazima tuweke protocol kama nani? Kuragituka mwana wene ni araguthirwo ruhi na riu andu nimoire kaundu kau na njira ingi makauga atiri muka nitakamuhingora mundu ugaga ngahinga nawe we ngahinga nawe we I don't know Ni nginya Joyce wa mama ni athondekire gatuni kwina tutuni tuingi muno turathie na mbere ukona hena mutumia mwe wina njuri ndaihu ucio ngi nake na gakofia riu akiguthwa ruhi na andu ni marutaga tondu online ukarigwa Awe nagwa umenyaga ino Ndakora ina vituko nyingi muno makiria Andu gukirithio itira anga matige wikarira haria anga kwina ki ngina wakauga aca ikarira guguthia Baroni ro ni kurakihanikirio wega Aturakihurukia mwendo itu twendete Omothe ni mudi wa Friday ndikwenda musana muingi kira ndireka ni kuigirira mbele omothe ni Governor Junior Angejigwa igioka Magai Mbele Yo moku ati ni Governor no ni ndiraciringa igire Ndakagoko ekerera Wajoke akiri tondo ni maria winaguo no thire iraitoini na ngukania no kanike Oro ni ule matoririkana mondo ene ndikagio njara mwanake Otoire oetia nyeki aitoke ingaine areirwo ni ngui citu nginya igithira magego na gutuika mubatari Madazo no kaga mugunda wene nduinagwo tutitiruo mwanake Sha Itikara tumba gwire uguo Niguko igwera thanda rimo rio rinaguo nitandithano na nuthu utari kiara kia mayu Na oike bogo orera zange Gyongoli kagothwo ni kwa kwiriwa Iratumite ndegwawa Amino denisi ndiramwira kwire tige kurira bolingita gituri hau tagutu Kayo korerero na ciaria kuma igire ati mwari wake ni munyuko Chunga sana Kuihuria
Joy wa Macharia. Eya kumari dionore te mwale wa maita koleta kwe bibilia nigo imete musi wambia akyombero Adamu dale kinyaku wa dale teta wadudu mudiriti wambia legea Eliole ali yokwanyu Medagwa na nyoka na nagia toka ikia mole wajina na Jesu kajokyo gaga nyodelea ya mogi na nagiariri dome wagyo kede mwale wa dhahabu Pakeri mwete kanga Oteko iguadani tando ana mokwato Maetiane masialia tu na tiga mwetwa ngombe Etale moka miatelera sialia kumagwe Dere mwale wa dhahabu Tenara Sha Esmaisha dalia wakini Kaga kevatine kene oigaga kemande Aitodo mene kanyaga Ona kwa yoa kwa tero Tira maitho igoro werenga ine komire Okena daga tumane Good afternoon Nevuraide Sha Shwa Jambogo Lesi How are you doing? Good afternoon, Orikana de Nabesa, Siachangamukia, Chrissy Guy, Diga Nero Nego Coera, woi. Igera kore kwa star 236 star 2 hash wa maitoso kesiyuria. Omothe kwaja dena mudi mwega muno makeria. Try Joy wa Macharia today. Geria omothe, geria ndakwira geria. Changamukia Chrissy niko na 10,000 gukunegereria ni tondu wa gukorwo githikiriria mutambo wa Inoro tabarira yako ihuri na Joy wa Macharia na kindu nyendete ni wa Macharia no guikara ndikeneire. Ndirenda uguthuke ucokie ciuria irio kuria tondu ti ciuria ndito. Ni maswali rahisi. Imagine ukiurio terere no thomaga mohoro gatagati ga Fidelis na Joy wa Macharia kwaria irama no ugwete no na wagweta ta makadro imwe point ono ne ukuheo 50 na wona wagweta Fidelis to no githoma mohoro ukagia right ukaheo 100 points. Are we together? Jasi aduthio ya ibesa ici mani nine nogete gutinda ngicihena ti kundu kungi andu a matatu geriai ona gikorwo matatu-ini yene ni hindi ukuwitwo ona gikorwo wi kwene uguthite gucera angikorwo thiete buroti gukomba try now hihinya star 236 star 2 hash ucoke ciuririo kurio angikorwo raingira rita ria mbere wa maitu ndukuriyo ona ndururu kiuria kia mbere ni free of charge na no ukuheo point uriwaigua ndu mwega tocio na toguo wika wa maitu to ati tondu no ukuheo ati point ya mbere kana ki by the way angikorwo ni ukunyita kiuria wega ka ukaheo point igana umuthi ndugiethe point 1,000 tuone kana ciringi 10,000 ni cigukorwo ci ciaku. You never know kama zitakuwa zako. Star 236 star 2 hash Aromeo kai thutha wa he matwarie tondu kwaria kwerirwo ti gutua cira kae itiambiriirie kuria mwana jokeria ikiuria gitio hanagirwo kae itiambiriirie kuria mwana jokeria ikiuria gitio hanagirwo angikorwo ni uri mwana wa jandu muteithagie tondu ni thakame yaku na angikorwo nyina ndaria hika kongi mutumagire cianjiri ni aguciarire na angikorwo nyina ndaria hika kongi mutumagire cianjiri ni aguciarire Joy wa Macharia. Wiguaga tiokiria no kenywa ndani morogwa gekururia mugogoteni nake mwari gwandikitwo wira meini kaitha cia muciari ciathire nako
nake mwari gwandikitwo wira meini kaitha cia muciari ciathire naku angikorwo ni uri mwana wa njando muteithagie tondu ni thakame yaku na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire Joy wa Macharia, Joy wa Macharia, Joy wa Macharia, Joy wa Macharia. Thank you. Muthuri mugeni rioteithagia mwana ona magiikanite iguru na nyina thakame ndi nditu kwi mai wa matha nikio ngeiganania na mwana uciarite thakame ndi nditu kwi mai wa matha nikio ngeiganania na mwana uciarite angikorwo ni uri mwana wa njando muteithagie tondu ni thakame yaku na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire mwitu uria wateire ena nda yaku ukimutiga thina-ini niwe kira kitu gia kuria na kunyua na ndari wira ni baru wacaragia niwe kwihumbo na nginya guthomithia na ndari wira ni baru wacaragia angikorwo ni uri mwana wa njando muteithagie tondu ni thakame yaku na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire na ndiramenya niki athuri muretua mutiraigua hau na no nginya muthikiririe ringi na ringi kwa nini amsikia hapo tahura mbica mwitu uria wateire igwe ena nda yaku ukimutiga thina-ini niwe kira kitu gia kuria na kunyua na ndari wira ni baru wacaragia niwe kwihumbo na nginya guthomithia na ndari wira ni baru wacaragia riu ndirenda muthikiriria haha taigwe angikorwo ni uri mwana wa njando muteithagie tondu ni thakame yaku na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire na angikorwo nyina ndari ahika kungi mutumagire cia njuiri ni aguciarire wanaume wote halo angikorwo mutumia ucio waguciarire mwana ndari ahika kungi mutumagire mbeca cia njuiri ni aguciarire kana kega ni aguciarire kairitu na angikorwo pio pio mwana ucio handu agithinika na wewe handu ratarura mbaru batie guconoka muno ati wewira waku ni gukiria thuri kirabu ukameraga ni mwamenya nie ndaciarire tene andu menyaga ciana ciaku nginya kuria cikoragwo kana ni cukura kana maikaraga nago kana ni marararira ndwendaga kumenya we no bata ni umenyete ni uri ciana no wega ugakorwo ugikinyira ciana icio kamoria atiriri baba uko aje mamu uko fiti ciana ni ireire huragira mutumia ucio thimu ona ikorwo mutiana iguana ri no wega mukorwo mugicommunicate ni undu wa mwana ucio githe tiguo na angikorwo mutumia ucio ndari ahika ringiri ukerwo muthumagire cia njuiri ni akiria atia ni aguciarire my star mbili mwe tureka kegogoyo iko sawa saina butiga wetera nendeketie kumenya gitumi kiria gitumaga wage guciarira ciana utuire njugaga macebe ukambura kume gwakwa nikiona turahandaga na ndionaga magetha Huria nakuwe miaka iri
mami na dadi woe mĩrigo umĩrie ndakuhe mĩaka ĩrĩ tu okorwo ndũkũburokora ũnjiarĩre mami na dadi woe mĩrigo umĩrie Wasira wa imenti kijana ya simu original wapi Moirore wa Roysambo Nonyenda kumenya baby mipango yaku nĩrĩkũ tondũ ingĩkwĩra ũnjiarĩre ũrakaraga ta wagũthwo ta wĩcũranie ngoro-inĩ wone mĩaka no ĩrathira ũnjĩre kana tũkarera ciana rĩrĩa tũkũrire ndakuhe mĩaka ĩrĩ tu okorwo ndũkũburokora ũnjiarĩre mami na dadi woe mĩrigo umĩrie ndakuhe mĩaka ĩrĩ tu okorwo ndũkũburokora ũnjiarĩre mami na dadi woe mĩrigo umĩrie mwarĩ wa Kamombo I love you mama Ujabithĩtie kũigana mĩaka 10 kĩhiko-inĩ arata kwa manjũragie kaĩri thathi ciathirire ngarakara mũno ndamenya nĩrĩo kigaga mĩgwĩ yakwa magetha marĩ ngĩrĩ namo makũmbĩ makĩrĩ maiyũru ndakuhe mĩaka ĩrĩ tu okorwo ndũkũburokora ũnjiarĩre mami na dadi woe mĩrigo umĩrie ndakuhe mĩaka ĩrĩ tu okorwo ndũkũburokora ũnjiarĩre mami na dadi woe mĩrigo umĩrie na hena handũ tutaraiguana wega haha changamukia Krisi kwa sababu ni vizuri sana tusikizane sisi wote ate Joy wa Macharia umuthi na mudi mwega na hota gukunengerera ciringi 10,000 na nwamenya kumarira nyingirira hane ndiganirwo gukwira uhoro uria wiri bamba ni atiriri wa maitu dreda we the point ni umuthi ogerie hivyo true ni jaribu acha leo nikutafutie za kanywaji karega ni muthekere Friday okuno rio kenete amenyeru kwaje hedi urenderio ni wita we mukenu na ndubatara gutinda ugieterera ati akuhingurire ati na open ari ukathaci kana metamurithie metha igoro eguniko gekeruta mbeca cidira kunengereria ni nie ngukunengereria na nguhurire thimu haha o andu makigua mitambo-ini ya Inoro FM to ni thaa 8 na ndagika 35 kada cia nduthi ndirenda mugerie andu a matatu Jesse geria yo mothe ai star 236 star 2 hash uhihinyo gwe tondu wa hinya ciguthie kundu kungi are we together star 236 star 2 hash changamkia Krisi urio ciuria huthu ukorio atiriri no ukoragwo mwena wa digital a ni karwimbo mukuri noi b kana ne ona ni uriwa karwimbo mwena wa digital definitely ona gikoe karwimbo no ugiandika karwimbo ni ukuheo point 50 ni undu wa kuiguirwo tha na ngikorwo ni ukunyita correct 100 point umuthi tha kuma ngiri ciethe atako maka wa maitho ati ndakuhe miaka ĩrĩ akorwo ndũkũburokora ũnjiarĩre mami na dadi woe mĩrigo umĩrie John Wakaidimeni geithika muno makiria stadua wa you doing Avantika Rantika kama kawaida geithika muno makiria no sio ramburoko na waona tena sana muno wa Facebook live. God bless you tena sana agikorwa ndidako geithio muthiri na mudi mwega muno hata mimi ni wanduthi wacha ni jaribu you never know star 236 star 2 hash hata gukora Macharia na mudi wake mwega ni wanengereria mbeca na no igunengereria no iguo kenete wega muno tondu nani no gwikenera kari gani 99999 official. Hey, official. This is songs. Something about you I just can't say. Money. Hey, feeling in my heart, they bust my brain. Hey, hey. Oh baby, oh tell me what you say. Hey, hey. I the crazy, I the mad, oh yeah, what again? Hey, oh yeah, feeling in my heart, feeling in my soul. Feeling in my body and feeling in my head. Oh yeah, baby, come do the official. Hey. Oh, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh yeah, baby, come do the official. Baby, fine, no. The girl is set, oh. My baby is sweet, oh. Your melody, they bust my brain, no. I can never forget, oh. Now you they make me freestyle low. 99999999999. Oh yeah now. You make me the best. You
kwani leo hakuna challenge? Simupige mupige simu muimbe hii. Tell me what you see. Namo kwenda koina cia githogo. Feeling what? Feeling what? So Feeling in my body and feeling in my head. yeah. Oh baby, you be Yeah. Nemo kwenda tugaria cia githogo. O tura maiki jo kidange hotona ki. Ate. you dey make my head go boom boom. You dey make my leg to sangam. Oh fishy. Oh fishy. My baby this my. Timu nataka mugithi mukiwa na nani? Mukiwa na nani? Musikiza za Kikuyu mukiwa na nani? I cannot even understand what you're saying. You want Mogithi? What is Mogithi? What is Mogithi? I mean, Ati Mogithi. You're telling me that I should play Mogithi. What is Mogithi? Mogithi? Sounds so bad. No, if you want to listen to that, go to go to Radio Citizen. You know, we don't play that kind of music. Atenya benyine. Nemoko dago na moka urathimo gai digezio ya na digeria. Tell me what you see. What you see. Ate hore nyemba cia Mogithi kana Day Coffee ndakwira reke inde mwire ngeriai omuthe ngeriai moda kunjira ate inue ate kana Day Coffee kwani why is the coffee trending? No kwirutira kongotha After the reggae baby blues, blues. Make you do as I do. Enjoy yourself, baby boo, boo. Cause even your boo get a boo. Atere mura urathimo moine cia githungu ofeshe 99999 kaji atere we okay urathimo yake nawe we mwega. Hello. Hi. Okay, kama hamutaki kuongea na mimi simseme tu. We mwega. Jagereta muno thigari kagabira kwerwo atia? Na urusho negie kuma kwa John Martin Nyadundo. Gige ni koina ofeshe. Ofeshe no asine no mwasiana. We mwega. Hello. Wana wa thimo kanyihanyi radio yaku netha tuiguane. Wewe hata mimi sikusikii. Uri mwega? Wewe wa Macharia. Jagereta muno baba ni ukuina. Ugakora Peter Monoro kutoka Mukinyi county ya Nakuru mwana wa sasa ngwani ugakora Peter Monoro. Peter Monoro ina office. Office ala beso Peter Monoro. Bana no watu. Uri mwega? Ayetio Hi my dear. Toya na atia. Ni Jagereta muno wetha gwatia? Ya bokenyo hati boro. Ehe. Ato twalibia kama unatupamba kutumpamba kuwa yeta kwa terere. Unapamba kupamba leo. Taina hanini baba. Oh 9999999. Wewe bolie hivyo nyeke hata mearwa Monoro kigojo. Ando kahura ringi tutikunda thimo ciaku umuthi. Twe very busy. Muthu tienda guthikiriria atia ngasa unocio. Hi my dear. Thank you sana wetagwo atia? Geto Jabaya Matanya de hapa tunashukuru. Jabaya Matanya ni ukwenda kuina. Taina office 9999999. Office 999. Thank Aidia waina. Aidia waina. Si akwenda nginya ikofi. No igwaga ikofi. Ocio aranda slap. Chwa. Uri mwega? Kwagirite muno ni ukuina baba. Utire na oru. Na ndukare cia wendo ina muhunjia. Jita kwa Pastor Katiba no wega gukigweta. Pastor Katiba ina. Mwendwa waku riu ri. We, ndakwira ino kare cia wendo ha. Reke kwera kubizete. Uteaga ugunike magaidia. Ni uraina kana hinya haredi. Tiga kuteaga oguo mathe undu we no urage mundu kithaka naguo. We no urage utume mundu akue. Ina kana ngora ikofi. Tajerera goko gwitoro kuriga tundu itana matuna. Tambe wine taina. Rwimorora atia.
Ai nai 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 nai. Ai nai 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 nai. Kana atiriri hena rwimbo rwa githungu ngituinira tuhumbike giconogo kiu utananyua ruhi ruriku atiriri andatika twaria rucio andatika no geithanie kwanyu we mwega Jaga macaria. Hi darling. Wakinya korori wakora kamwa cicomerea. Chomerea. Oha stage mutia no gucicinirira nduthi gucicinirira guthondeka mirango ihana ya thahabu kana kiria ni ukuina chomerea ni muno ni gikonde muini mwana witu taine tuthie ndore rorwa githungu ni dia kiroiwa ana from my party apa insert myself we andu a gucomerea nduthi niwe tugucomerea we mwega hiyo simu iko na makelele my love hatuwezi sikizana. Good afternoon. Kwaro atia? Mimi niko fiti my dear, niambie. Afya mimi niko fiti. Uitagwo atia? Uitagwo John Weria kuma Kamuka. John nijo no kuina no kuina tageria. Agikodi na murori. Geria tu niguguteithia kaima ndukanjonore. Onana. Ina murori. Onana icio na citingikira. Kana wikira rungi. Ukwenda ruriku? Vibes Cartel. Haya, Vibes Cartel ruriku taina. Vera rumwe. Taina Vibes Cartel rumwe rore uwi. Aba uje vera rumwe. Vibes Cartel yi? Ndukiina riri? Ukuina ruriku, ni kuina ruriku rwa Vibes Cartel. Ni ruriku rwega ungienda kuina we wa maitu. Yori. Ayori tura Vibes Cartel ona tondu gai. Ruri rwa bracket taina. Yori. Yori. Na. Yori. Na. Yori. Tothi na mbere. Eke ngai na hau hake ndi wengi. Geithia yori hathie na ndikwenda stories ya kuringa na niguo ngugucivite gugwatini uku. Riu muko muhana uguo niki kana ndimwekerere basiru rwa yori twarikane mukuina. Ketoina riu yori. Yori. Ate. I'm with you my Yori. Bracket ile. Ati bracket. Everything is well. Mwarega mwigwa ni cia githungu. I'm into my love. With you everything is well. You love to make my heart do yori. Nobody can love you the way I do. I'm into my love. Katoigwa manage makiumia. We mwega? I'm into my yori. Oh, yori. Joy, what do you Taina rege. Dogo sabithia makoyo gogo. Ina mwana ito ina rege. Wainite wega muno. Be ukirite ginya uria Jose Gatutura. Taina rege. Wa yori. No, ne duwaina wega. Jackie. Ndoka hastage mweri 9. We. Ndugatumia andu matikanoke igongona riakwa. Ona ndikwenda kwaria na rigi. Kwani ni amutaki kujipiga simu na mwelesema mnaimba yori? Mwega. Matakatifu toka. Nyire rwa gikuyu rwega. Aya turaina cia githungu hera haha. Tuina cia hana rwa gikuyu atimi wa yunde rwega muno. Asa okordo ina yori. Nyine yori. Yori. Joy. Uhujagia kanitha uriku? Wedete githura. Rita pasta katifa. Uhujagia kanitha uriku pasta? Wetagwo riri. Wetagwo Jesus of Christ. Wetagwo
Wetagwo Joy of Christ. Atĩrĩ karitare rĩtwa kanitha ũcio nĩ Jesus kana nĩ Joy? Wetagwo rĩrĩ Joy of Christ Karatu. Rĩu ningĩ nĩ wongerera rĩtwa rĩngĩ? Atĩa? Kanitha nĩ moĩ nĩ ũjogothaga? Atĩ kana mahothaga? Nĩ moĩ nĩ ũjogothaga we? Aciĩ kĩo rĩtwa rĩngĩ no Joy of Christ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Kanitha nĩ moĩ nĩ ũjogothaga? Ni makio ni makauga atĩ ũkĩnyitĩra makĩũka nginya makanitha ma Mombasa. Atĩkĩ Nĩgĩagwo ya Joy wa Macharia rĩa icio nĩ Pastor Gatiba. Tareke twarie gĩthũngũ. Do they know? Yes, they know so well. And what do they say about it? They are saying that we are so glad when they are hearing us talking on air. What are you saying? They are saying they are missing to see Joy of Macharia be married by Pastor Gatiba himself. To be married by who? Pastor Gatiba himself. That they are adding another thing. They are saying that they are praying day and night. You have to see Joy of Macharia is accepted. He is accepted to be married by Pastor Gatiba himself, and they will come. They will come. Have you? From every places. Gatiba, have you heard of the slap that is trending? Yes? Have you heard of the slap that is trending online? Yes, I'm tracking online. I'm giving you a lot of thanks. Go and give thanks away. Wemwaga. Hi darling, kweru atia? Ni jagirite muno yori. Wetagwo atia? Ndĩtagwo John Wandũ. Nĩ werehe mũini mũnene. Nĩ ureka ndĩrũringi, ndĩrũ rwa Nyũrũngũ. Mũini ina yori. Yori. Anakuzingatia yori kama tateni. We uruta wĩra ũrĩkũ ũtiga wa nduthi? Badia John. Thiwe ndie no nyue piũ ũnyue nginya ũkome gũkĩra ma customer we. Yeah, Moiso, hi darling. Hello. Hi. Kweru atia? What do you love, my sister? Aya, tuine wetagwo atia baba? Yes, wa Muturi, nyinira. Riu ni dina da ni sikwanje la to ke uragi nae. Ndiagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kwaria nawe. God bless you. Asante my sister. Asante, ũcio akwendaga kwaria na wa Macharia. Wĩ mwega thimũ ya mũico? Ndio. Ni ũyũ? Yatokia ide huko mwena wa Iria Gatoba haki na Kuru County. Keina. Nekendero dijidie. Amwithi umayori. Yori. No. Nikuanyita na modo wito. Nawapenda sana. Have a good afternoon. Tell them say you are the best thing, and that's why you're so interesting. Nobody's understanding. Oh my beautiful girl. Kabe twari horo ri wa kindu gigwitwo tucokere ringi nigetha twambiririe ringi weru njeru tondu ni twarehe managi matahana hau. Nguhe horo wigie Pepsi wa maito ati no ukorwo ukinyuira Pepsi anytime na wone wanyua Pepsi ukamenya no unywe kindu gitagwo munyaka wa kugwira airtime kana ugwire bundles ona kana ugwire mbeca bari ndiraria horo wa Pepsi ya Mirinda oil kana Mountain Dew ona kana 7 Up kana energy drink yo ikaine ta Sting. Are we together up to that point? So daizo cio thirako gwetera ciri na gikuniko kia golden na rungu rwa gikuniko kiu kuri na namba 6 na namba icio 6 nicio cikuite munyaka waku ni tondu urahihinya star 459 star 3 hash jokere ringi urahihinya star 459 star
3 hash ugacoka uka tuma na beo ithathatu ugwire either airtime bundles ona kana ugwire mbeca ni tukine BCLB license number 258 no nginya ukorwo kinyetie miaka 18 na tuguo wika ukorwo kihuthira namba ya Safaricom na njira yothe kana kugeria kuu guothe ni bure we bata munene ni wenyuire soda o yothe ya Pepsi na terms and conditions apply. Good afternoon. Na tondu ndiramenya no ukorwo hatiririkire muno makiri ni kindu gigwitwa rodi riu my mobi ni ukite gukwamura ni ukite gukunengereria njira ingi ya gukorwo kiamukira roni aiko wandikitwo ni thirikari to thirikari angikorwo we ni wina kindu gitagwo payroll number either we ruhonge-ini rwa thigari cia borithi ya kawaida APDCI borithi arimu as long as umeajiriwa na serikali utapata loan up to 20,000 Kenya shillings ni ukuingira thiini wa my mobi civil servant emergency loan urabatara kuhura star 531 hash jokere rigi urabatara kuhura star 531 hash wona wahura oguo wa maitukire gwika next ni ko apply kindu gigwitwa loan ro kinyira ndagika o yothe rungu rwa mathaa 24 kana ni utuku kana ni weekend utapata loan oririkane kuriha loan roro ni uhoro muhuthu muno makiria ni tondu urarengwo o mucara wa muico wa mweri ucio urumirire nigetha muturire waku ugakorwo githakara wega muno makiri na tuguo wika my mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na igathiri ciaku na ndurabatara referrals kana maratathi gukura mukira loan kwamukira all the time. My mobi quick cash bila drama uko sorted. Good afternoon. Maro anarata kwa enare kondo kwale na pate ama kenjera ndikana tigengita kama horera ndasi ya masindano makiona maro ati maiganu newega moke tuonane makenjera rogweti wanjeri ni monyaka ni undu wa gukora na togo wika wa maitu gohe horo wigi view sasa riu marakurehera video cia guku bururi-ini video cia mathekania blockbusters na telenovela na rothio miru waku na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera jipanga na view sasa no wihotanire 50,000 o muthenya ciringi 500 na kiheo kiria kinene muno makiria wa maitu gia 2 million si 2,000 si 200 2 million. I'm telling you kirera batrana gwika na go subscribe kwa view sasa no ra subscribe watia paybill number ni 724,177 jokerege paybill number ni 724,177 namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani ura subscribe maita maingi tore kwa hotekeka na noguo uge na thinema nyingi cia kwirorera nejetekire ni BCLB license number ni 000276 awega salimu wa yune na menye na mane wangenia ingi mana iria ndago itereria na twakinya twakenire muno kwari na handu ha gukinya ri kinya kuria urathio ukenete kinya kuria kurathio changamukite ni tondu ni urakuo ni wigo ni njira njega thurimi na njihokeku yo kuina ina matereva mena wigiririki na ndu mwega ni ati customers ni maraheo cashbacks mathi thabari ciao na wigo urabatara ku download wigo kuma Play Store kana App Store noguo tu kana no utumeretwa kindu gigwitwo we go kore 2425 jokere rigi we go kore 2425 ogwo tu na wamukire no kuo no shaba sawa sawa we go let's go ile sorry mono mire tu akabete kuihuria ni warakarire muno ndeka muthenya ngini koka ngageria muno na ndigatira ini koka ingie ngerekaniro koka ingie ngerekaniro muthenya cio igete njoke kangemie masharia kuihuria baigotina que vean a chicae cuando iganyu me acare ngano cuando iganyu me que
Tigando kumbioya nikungurika Najira korwa dewe onge kire atiae Utumia hingete nyumba na giti Nange kirero okavyo ndiko imenja Uina ngero ndo imako undiga soke Ngero ndo imako undiga soke Inisoli muno moire tuwakangemie Wigwa twakomire muthenyo cio Ona tawango akuwara irio geakanae Ujetereire kuino kuka Ngari ya lulu mokaruthererie Amatumbe warugite maingi Uina nyumba yothe okagemia na itambaya Nyumba yothe okagemia na itambaya Tigaretie ndagika imwe nigetha korwo kihanda wega thaa kenda Nyabra Borogeithika muno makiria salimiana Kiambu County tena sana. Salimia watu wa ofisi za Kiambu County. Merajita kwa masalia. Teno siora ruru manenie. Salimika sana sana. Mudo gwitwa Honorable Wachira Waiganjo na Speaker wa Nyandarua County. How are you doing, sir? Huku tumesota mheshimiwa. Uko na kitu kidogo? Salimiana Joroko sana Uina muthenyo cio sapangare agwaku Muthenyo cio sapangare agwaku Wana dansa wakereria kuria bia ciakwa cia changamukia Krisi wana Fidelis arekereria guthoma mohoro because nakupatia 10,000 Kenya shillings. They know star 236 star 2 hash muturire waku ukoro gichangamuka wega muno makiria cokia ciuria nyingi muno mohoro magithomo and I wish you well. Cokia ciuria ta ithano kana ithatu. They know star 236 star 2 hash. Nethanga kenda tuthikiririe mohoro na njira ngwe na tata witu twendete Auntie Fidelis wanga. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Aya, weka kaende. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ erĩire mũingĩ wa kaunti ya Nyeri atĩ barabara ĩrĩa ĩrakuoya Keno Marwa gũtuĩkania nginyagia kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ nginyagia igerere tauni-inĩ ya Nyeri. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ĩyo Professor Kindiki augĩte kũrũmĩrĩra makaya ma atongoria gĩcigo kĩu rĩu barabara ĩyo nĩ gũtũrĩkanĩria tauni-inĩ ya Nyeri ithenya-inĩ rĩa kũmĩagarara kuma Karati na Marwa gũthiĩ nginyagia Nanyuki. Wakati rais alikuwa kule bungeni ikatangazwa ile ya kuunganisha Karatina mahali Marwa inaishia iende mpaka Isiolo. Mulisikia hiyo barabara ikipitia Nanyuki? Mulisikia hiyo barabara ikitangazwa? Vile hiyo barabara imetangazwa, tumeongea na viongozi wale wengine wanatoka sehemu hii ya Nyeri na rais amekubali ya kwamba hiyo barabara ikijengwa lazima ipitie Nyeri town. Hatutaki Nyeri town ikufe kwa sababu ikifanya shortcut huko kwenda Kiganjo Nyeri town itakufa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara dual carriageway itapitia Nyeri town. Kindiki athiĩte na mbere na kũmenereria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki o gĩothe. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika, hawataulizwa ulitusi watu wangapi. Hawataulizwa ulitusi mtu mkubwa nani. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Nĩguo kana tiguo. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte gũkinyĩria rĩu ciĩko 418 cia ũici wa igeranio nĩ cihũrĩtwo riboti bũrũri-inĩ guothe. Ona kũrĩ ũguo augĩte namba ya ciĩko ici nĩ icokete thĩ
kuona mwaka muthiru ciarugamire 614 ekwaragia thutha wa kurugamirira mihango ya muthia ya kigeranio kia mwaka uyu gia KCSE. During the administration of the 2025 KCSE examination, 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices compared to 614 candidates in 2024. This despite the fact that this year we had the largest number of candidates at 3.4 million. Investigations are ongoing, and any individual institution found culpable will face the full force of the law under the NEC Act 2012. Measures include the registration of examination centers, nullification of results, disqualification of candidates, and criminal prosecution where necessary. Impersonation cases will attract severe sanctions, including barring candidates from sitting KCSE until 2027. Na minister athiete na mbere kuga thirikari ni gathikite mitaratara ya gutigirira arutwo aria maraingira grade ya 10 mwaka twerekeire matigatungwo ni mihinga o yothe. Augite nakio kigeranio gia kuingira junior school kirathie na mbere na kumakwo maumirira magitanyo gukarekererio tariki 11 Dithemba. Augite arutwo magacagurwo kuingira thukuru itiganite kuringana na mathomo maria maracagurite. While KCSE has concluded, our examination distribution centers remain active as the November series of the Technical and Vocational Education and Training TVET examinations are ongoing. A total of 15,266 candidates are sitting business examinations and 38,959 candidates are sitting technical examinations in 752 TVET institutions across the country. These examinations commenced on the 17th of November and will conclude on the 5th of December 2025. Na namba ya thami aria makoretwo magietha maratathi ma kumahotithia gukorwo guku bururi-ini muthingi-ini wa watho ikoretwo ikiongerereka o gwakia ni kumana na thia wa kumahe maratathi ma kumateithia gukuranwo ta ethari ngui. Bururi wa Kenya mahinda-ini maya uri na athami makiria ma 860 aingi ao magetha maratathi na ni aria metharire Kenya kuma mabũrũri turigainie na maria magomirwo ni ngui. Work permit is supposed to be free, but getting it is very challenging. It takes a very long time to get. So you find a refugee has gotten a job offer, but he can't start this work because the process of getting this refugee work permit takes a very long time. Even getting a KRA pin as a refugee is a huge challenge. If you apply for a job, the criteria for getting a Class M work permit is really difficult. It's a long process. It takes 6 months, 8 months. If somebody is running away from their country to come to a safety zone, the state is under an obligation to give them a safe environment to fight. It's called the doctrine of for more. Metha ito ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gikundi kia Equity Group Foundation EGF kira ni kimwe kia NFG ya Equity ni manyitanire na kambuni ya Express kuruguria mashindano ma muigana wa shilingi bilioni 1 na milioni 300 hari uteithia guthomithia ciana cia gitaro kia Afrika guthoma. Mfango wa mwaka umwe uratanya guthomithia arutwo na thogora wa thi ni gukung'ethania thina kuria gicunjĩ kia 45 harĩ igana kia ciana cia mĩaka 10 gĩtaro-inĩ kia Afrika uthuthuria wonanĩtie matihotaga guthoma. Mwĩkari gĩtĩ wa Equity Group Foundation Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte muoroto wao ni gutigĩrĩra ciana cia gĩtaro kia Afrika mena gĩthomo nĩguo kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa tekinoronjĩ matukũ-inĩ megũka. Mũtaratara ũcio gĩkundi kia Equity Group Foundation matanya kũiga mũtaratara wa kuma thĩ harĩ mathomo nginya ngathĩ cia igũrũ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ na nenda. Ngorono ya wonjoria ahũthĩri a nduthi mũthemba wa bodaboda gũkũ Nairobi matetete kwagagio nĩ maabitha a kanjũ. Maugĩte nduthi ciao nĩ ikoretwo ikinyitwo ha gũtarĩ na gĩtũmi na gũcoka kũhũrwo faini nene ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia wĩra wao. Kwanza sana sisi watu wa pikipiki tunasumbuliwa sana
na unapata yule mtu ako noma anafanya anajitafutia ndo anasumbuliwa, sio yule mtu mwizi, sio mwizi. Kama sasa nimekaa nimetulia hapo, ukienda umepata pengine customer umeenda labda pande za Yaya ama Alinga, kusimama tu kidogo, ama pengine umesimama tu kushirikisha customer, unashikwa. Sasa unashindwa umekosea wapi? Hii ndio changamoto kubwa tuko nayo sana wakati huu. Unashikwa unasikia labda 10,000, 15,000, ukiona unashangaa umekosea wapi? Si kuiba umeiba. Atufurahi hata kama yuko kwa makosa, bora kupate anakushika. Ngorono ya wonjoria maugitana thengia wa kunyita mbaru watho urumirirwo kunyitwo gutari na gitumi mahinda kwa mahinda hamwe na kurutirwo mikana nikuratuma amwe maremwo ni kuruta wira. Waangalie upande wa pikipiki, sikate kuna wabaya, ndio kuna watu wabaya. Kwa kama stage yangu inajulikana, pikipiki iko na namba nyuma ya stage mtu anafanyia kazi, hiyo imetosha kumaanisha mtu anajulikana kwa stage, anajulikana na upande gani, kwa stage gani. Kwa nini ile pikipiki inakaa namba imesimamishwa haisomeka, usifuatilie pikipiki ile, unaona tu namba inasomeka vizuri unaifuata, ama uone watu mpana wa 4 kwa video wao na watu za vijana wetu wa bodaboda kwa maana sietagwo macini cithondeketwo na moko ma andu moko maria mathukia ri o ma mundu tiga kuigirira macini ukane wagoco moko ma mutumia Akijiri haya sawa, acha turudi. Tukithie na ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ tuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kirabu gĩa Silver Stars FC na arĩa nĩo marĩ mbere mũrugamo-inĩ wa metha wa ligi ya Central Regional League ya FKF mwena wa Zone B na pointi 7 thutha wa ngucanio ithatũ wikendi no kĩharo-inĩ gĩa Thika Barracks magatũngana na Weprosa United C arĩa nĩ 12 mwena ũcio wa Zone B. Kĩharo-inĩ gĩa Approved Othaya Osuta magatindĩkana na ACK Cathedral FC na kĩharo-inĩ gĩa Kagio Primary Kagio manyite ugani PCA Kikuyu. Thukuru-inĩ wa mwana ũrĩkio Atalanta magathima na hinya na Mathaithi na Ostima FC matindĩkane na Kĩandutu kĩharo-inĩ kĩa Broadways High School. Ngucanio ciothe nĩ kiumia thaa 9 cia mĩaraho atũrĩa amenyithĩtio nĩ coach Matthew Wanjohi wa kĩrabu kĩa Atalanta FC. Na kĩo kĩrabu gĩa Kenya Police FC nĩ kĩgũthĩtwo igũtha thutha wa kamĩtĩ ya macira ya CAF gũteanĩria ihoya rĩao rĩa gũthuthurio gwa kĩrabu gĩa Sudan Al Hilal arĩa maramacũngĩra gũkorwo mahũthĩrĩte athaki matagĩrĩire hingo ya ngucanio cia preliminary cia ligi ya irabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF Champions. Rĩu itua rĩrĩ rĩkĩhe mweke Al Hilal mweke wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia makundi cia CAF Champions makĩonekana gũkorwo marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya athaki na wandĩkithia wa athaki. Na riu maitho mothe ligi-inĩ ya muthako wa gonya bũrũri-inĩ Kenya Cup akimera gĩkĩ megũkorwo maroreirio timu cia mathukuru arĩa nĩ ageni ligi-inĩ no Daystar University Falcons na nyanake cia Masinde Muliro University of Science and Technology. Rĩrĩ ligi ĩno ĩrahũrithio Shafi rũciũ ĩrĩ na ngucanio ithatũ cia gũthakwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Njorua cia Kĩmera Gĩthiru Kabras Sugar marambĩka ngucanio ici marĩ mũciĩ makinyita ugani Most Kakamega Showground. Akaunti-inĩ ya Naikuru Menengai Oilers
magakorwo magitindikana na gukaribithia Daystar Falcons rigine kiharoni gia ACK Showground guku Nairobi KCB na magithima na hinya na Impala ara macokereria rigine kiharoni gia KCB Ruaraka Sports Ground. Muthia kirabu gia Kabati Youth rucio magakorwo makigena kaunti-ini ya Kirinyaga gutungana na Fortune Sacco FC gucinio ire mari na mweke wa kwandikithia hotani wao wa mbere kimera giki thiini wa ligi ya National Super League. Kabati rugura hebitano 8 mahote oro kumatha point 4 tu guku Fosa mari namba 10 metha-ini na point 9 akiumia kiharoni kia Moi Stadium Ebu imwana cia Francis Chege 3KFC na ire marugamire namba 3 rigine makanyita ugeni ageni a ligi no Gucha Stars akuma kaunti-ini ya Githii thaa 9 cia mĩaraho. Coach Chege akiuga mariceba kuona Gucha mokite na mururumo. Tumejipanga poa, tunajua Gucha ni timu imepanda lakini ni team strong. Wako na wachezaji kadhaa walikuwa Shabana na walipiga win the last game, so it is going to be a very tough game for us. We have to prepare well and we have to make sure that we compete very well ndio tuweze kupata chance ya kupata point 3 kwa hiyo game. 3KFC makionekana makiri no thaki wegwete kimera giki matari afuge bao thiini wa gucinio ithano iria mathakite ica-ini ikuhi. Vijana pia wanafanya vizuri sana kuzuia kwa sababu so far tuko na game 8 tumeka clean sheet 5. Pia tunafanya vizuri sana kwa kufunga, kitu yenye ilikuwa ikilaka season. So nasema tuko na good balance, ingawaje bado tunafaa kuimprove in terms of scoring. Tuna create a lot of chances, tunafunga bao chache. Tunafaa kuwa more ruthless in front of goal. Bamba mwana michezo gonigo iharo ini gutari jeta the Super Ready mugure wa Karuiro. Netufa wa mathako na Inoro FM. Ugitiri no uthiri mwega wa farafara ukirehero ni Inoro FM. Muthii muge eragwa bangaga rugendo rwake kuri orotene. Ũũ nĩ kuga atĩ angĩkorwo nĩ ũrabanga gũthiĩ rũgendo rũna hĩndĩ na nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrũbanga wega meciria-inĩ maku nĩguo hĩndĩ ya kwambĩrĩria rũgendo rwaku yakinya ndũkanahĩngĩcĩke mĩthiĩre-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa thigũkũ nene na koguo thabarĩ nĩ nyingĩ mũno. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri witũ barabara-inĩ na njĩra nene mũno nĩguo tũkenerere thigũkũ na aruna aitũ na tuone mwaka mwerũ tũrĩ ithuothe na tũrĩ agima. Nĩ wega rĩrĩa mũrabanga ng'endo cianyu muoe makinya marumu megiĩ ũgitĩri. Angĩkorwo mũkũhũthĩra ngari cia mũingĩ to nginya mũthuri, mũtumia na ciana mathiĩ me mbathi-inĩ ĩmwe. Mwĩgayaniei, mũtumia no akuo nĩ ngari ĩmwe na mĩrigo yake na hihi mwana ũmwe, nake mũthuri aingĩre ngari ĩyo ĩngĩ na ciana icio ingĩ. Mũngĩkorwo na ngari yanyu kĩũmbe nĩ wega mũmenye njĩra ĩyo mũkũgerera ũrĩa mĩthiĩre ya ngari ĩkoragwo ĩtariĩ. No mũthiĩ kĩroko tene ngari itanaingĩha barabara mũno, na kũngĩhoteka mwĩtheme ng'endo cia ũtukũ tondũ gũthiĩ na nduma gũtikoragwo gwĩ kwega mũno mwĩna ngari yanyu kĩũmbe na hihi mwĩna ciana. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
Ciuthi no igukwire meciria thaka na wigirereki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muini ngothi wa nyimbo cia kugoca Ngai Philip Kimani uria tukenetio na tukarathimwo ni nyimbo ciake muno na uria witanagio na rwimbo rwake Abba ni aragwitira igongona inene Praise Power Live Concert hinya wa kugoca igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire. Maũndũ nĩ tene. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Zimenishika nishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika Tatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na tatu tu shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Utondo ne wathire kuraya na ngĩigua nĩ wahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatu nĩoro kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi kiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩngitari. Come Nikam Builders nĩndathire wĩra Dubai
thina ndiethiete kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ itarĩ ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩ itarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩni atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ Sami Watoso Motors Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa twĩre tene rĩragĩre ho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ itarĩ Junjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoya atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ Leon Salimia Blessing Avana nĩ ithaa rĩa mũico ngai Sarafina na nĩ thakĩra ndeka 27 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtiginota na tabarĩra nĩ ya kũiyũria njĩtagwo Joy wa Macharia wenda kũnjĩta yo ũkanjĩta nyina wa Gaceri ama toto ya baba yo na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkũnengereria mbeca cia changamkia Krisi thaa 9:50 tondũ thutha ici kwĩna maũndũ marahanĩka matarĩ mega ũguo kĩrĩa tũgwĩka no gwetha Shiriki girikomi we Sikuna maundu mara nini yake sijui nimekula nini yake Sikuna maundu mara nika kama nini dhari oni pole kai pole breaks hakuna 00 nikipata huyo polisi kwa huyo barabara atanishika tu ino mitugo ya kurumaruma o haria mwakinyira you shall stop Morini tuwe udwalire in fact nĩngũmũgirĩtie tumacimo munye mũnaingiangia ngĩmũhũrĩra thimũ rĩ anjĩrire mũciĩ nĩ kũrĩa ararĩa oka haha ndamwĩra ndũgakĩrie rĩngĩ wanyina mbothi ũgũthecwo nake ndanaigua maumĩrĩra nĩmo maya wa mũtonyia kũ wa mũtonyia hau nĩ wa mũtonyia hati haraihu ndagathiĩ haraihu na wĩra no nĩ mũmũ ndĩraigua ũndũ atware indo imwe cuma nyumu tamaka tware indo imwe rĩu gũtirĩ na breki gũtona kĩndũ Muthigĩrĩria harigwo nĩ kĩnyĩmbo nĩ back to back kora icio borithi barabara borithi ndĩrocikora bara nĩ nginya kũnjigĩra bengo na makururie ngari ira ndĩreciria hena content ũrarekodi na harĩa nja
Nĩndĩkinya agakora wagoco nĩwe ũratũmaria mĩrĩ kĩrĩa Morini Ndoria mũgwe kaitũ ya taracoka Tumega mabanda mune break thirire Cindwe nyinyi Tiraruta Magotiga kũrũmarũmo arĩa mwakinyĩrĩra No Morini ndakĩmwĩtigĩra Morini usikii kitu Agoja usikii kitu Kwanyu wakaigana kwanyu Abe otige ndiraigua ũndũ Ni the first born kwa twĩ hardened Tokone amenyerete kuingira kachumu Niĩ gũkora borithi cia traffic akĩrĩ kũnjĩkĩra bengo na makururie ngari na ndunyora ice Kai Tamaka muthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Macharia handũ haceke Ndamera nĩ biribiri Mũrari wote nĩ biribiri mũrari kuga nĩ biribiri Kona mũndũ wa gũthakarango biribiri na mũgithi nĩ ũroka waĩrĩ ciake biribiri tha ici Tani ndio ũhoro ũcio tareke injũke Ndaikirie takataka ya mũndũ mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcande akiĩte nginya ngagĩa mawathe nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie ainũkaga mathaa marĩa kwenda nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie mwaki wa Unga Star Superstar Kũroraga konawe ndũrĩ future mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha menyerera gũtũũra ũthirithĩte menyerera gũtũũra ũthirithĩte ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie baba mzazi huyo kwenda kindukulu niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩ nduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie Wise wa Moi Salimika nĩndegete tuĩke ngombo ya wendo mũndũ atũre agũcoketie na thutha atĩ tondũ mwĩraga nĩ mwendete atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ
ati tondu eciragia ndungiona ungi uhikie ukiite okuigana muiritu uyu ukiite okuigana muiritu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywira vangi ndiri kunywira vangi ndiri kunywira vangi itikie Musa Nasri Geideria Kogo Kifadi Josefaita Uwakoda kuguseria Etagwa Tony Yanga Robaru etagwa Wetagwa takataka muthenya mwende kunywira vangi wetekie nginya ni ndiganiro niko mwira horo wigi changamukia Krisi omothe ti kwega changamukia Krisi datigaria ndagika 17 actually ndagika 17 ndendo koro wacokagia ciuria nyingi tore kwao tekeka and I'm telling you nakupatia pesa thanga kenda na 50 oya kanyaga katarugu godiganiro nigukuhendeto istari gugo na maundu maingi mahapa kule Osokia cireto nyingi tore kwa hoteke kana ni ciuria huthu muno makiria na nie ngwirire umuthi ungerie hindi waiguira ndena mood moto sana Urainya star 236 star 2 hash nigetha ngoro gikunengereria kindu gitagwo kanya kega muno makiria gaku gakwihotana ciringi 10,000 na ngukuhurira kiguaga wa maito na ndukaigua wasi ici nicio ndagika cia mwico angikorwo ni uingirire tene ti kuga ati ni wokuhotana tondu kwi mundu kuingira thaa ici na acokie ciuria nyingi muno tore kwa hotekeka are we together Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM No koreta riu thaa ici ucoketie ciuria ta 10 kwi mundu thaa ici ukuingira acokie ciuria na bunjo nyingi muno makiri tondu muthini Friday urahinya star 236 star 2 hash jokere ringi ni ciuria huthu uracokia na ndina ndagika 15 cia kuhurira muhotani na tikuga ati tondu uraingira thaa ici ndungihotana no uingira thaa ici no cokie ciuria nyingi muno tore kwa hotekeka oyo point nyingi because every time uracokia kiuria ni uraheo point igana rimwe kana point 50 in case ugiremo ni gucokia kiuria cokie wrongly uraheo 50 points na wacokia kiuria kana kiuria kiria givati ukaheo point igana rimwe no rahinya star 236 star 2 hash ukamukira kiuria ugacokia na rita ria mbere wona waigira kiuria kia mbere ndurarihio ona dururu urarihio sari icio ingiru nicio ru uroko thakite na ni tukine BCLB license number 0000297 no ciuria uracokia Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu Inoro FM Shukira tukameme FM. Wewe tutacheza hiyo inyambiririe kindu gitagwo rwimbo rwega rwambiririe wega inokoni na mongaro taine indacia de twame korire othi onere Jesu arire no mareiro kwa mami taroko ndiraigwa de mongaru ya mwana na muhirega Otirio, ego que ainya. Toko magara muthenya tandore angi. Musarande agona mwiso wa mweri. Ngana kuingia mabata gwakwa. Kimenyaga ori matigathira. Iyo akinde kwa mami taroko. Ndiraigwa de mongaru. Ya mwana na ya muhirega taikara gotireu ego ke ainya idhane ni agotabura mashabiki goge wake higo mattress salimika tena sana wena godoroje kaigegira yewa kaina cia ngwira ni mithemba mingi kulinganaga na muhuko waku Kore cia goro na iria ingi cia raithi Undu ethuaga Are gwikinyira
wakine wa mami tutaroko ndiraigua ndi mungaru ya mwana na ya muhiri gotireu na ya gopia hinya samawanja ina momenyu ioi nikoreo nyuaga woya kagoroka ongeage thugu merongeaga tenguo na gotireu ya gopia hinya wa mami tutaroko ndiraigua ndi mungaru ya mwana na ya muhirega gotireu ya gopia hinya Victory Vito era gukata rutaikara yoa ya tene era gondire nyagaso na rewe nyua go kiundutho kamati mosia romena cia tumia onyire bio na matire wa kumoria wanie mami tutaroko ndiraigua ndi mungaru ya mwana na muhiri wanie gotire ya gokia hinya nyuaga itinga rĩake rĩkahora mũgũnda gwake gũtũire no ibarũa onge angĩnyua ndangĩrara gũkĩ wiki akini angĩnyua no kwĩranĩra mĩatĩ wa mami ndĩtaroko ndĩraigua nĩ mũng'aru ya mwana na ya mũhĩrĩga gũtirĩ ũ heagwo kĩa hinya Omothe ne Friday agotiri hoyago kia hinya mami tondo ndiakagota ya wakine menyerera tutigate mĩciĩ aũrĩa aranyua noguo ĩragia cama nĩtũinũke tũkarore ciana wa mami tutaroko ndĩraigua ndi mungaru ya mwana na ya muhiriga gotire ya gokia hinya otiri hoya gokia hinya etagwo theleta mudogo wetwo murimi wa kahabu brother kama no makerero etagwo dutaroko anendo wa ranshini na ndirenda gukuruta roko ya Pepsi every time wa maiturathi haria duka-ine haria hajeli no kaigwa pio pio ni urenda kunywa soda ete soda yothe ya Pepsi because why ni todo no ukorokia mukira mweke moga muno makiri wa ukorokia hotanira either airtime bundles on kana besha vari dali yoro wegi Pepsi either ne ya Mirinda flavor yothe ya Mirinda ya 7up ya Mountain Dew ona kana energy drink yoe kaineta Sting ya Pepsi are we together hindiria wona wathie wa haria duka-ine wetia soda icio cia Pepsi na the wagi kuniko kiu kia golden kiu gikunikite soda iyo harina namba 6 riu namba icio nicio ciratuma we mwenyewe ukoro kihotanira either airtime bundles ona kana besha because urahinya star 459 star 3 hash star 459 star 3 hash ugatuma na beo 6 iyo riu yuma kodi-ine yo kana gikuniko-ine kiu ugeterera wihotanire thiini wa Pepsi and I'm telling you no ukoro ukihotanira na todo reke ngwira he kaundu kamwe mutoi participation is free as long as nyuranywa soda ici cia Pepsi na togo wika no nginya ukoro kinyetie miaka 18 na togo wika urikane agikorwo wina namba ya Safaricom when we obati ukoro ugiparticipate thiini wa muthako uyu ni tukire BCRB license number ni 258 na all the time ne gwiraga ni wa masharia terms and conditions apply Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Kuihuria
na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no wega ngwĩre atĩ Jipange na Viusasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya, ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria kĩa milioni 2. Ũrabatara gũsubscribe gwa Viusasa kũgerera paybill number ya 724-177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Ũrabatara gũsubscribe maita maingĩ tore kwahotekeka na nigetha ũkorwo ũkĩrora thinema nyingĩ na ũgwe na mweke wa gwĩhotanĩra. Nĩnjĩtĩkĩre nĩ BCLB license number nĩ 0000276. Joy wa Macharia. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro Uria guothe ũrathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday rekio kuo nĩ we go njĩra njega thũrime na njokeku yokui ĩna matereva mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks wana mathi thabari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa we go ũtũme kũrĩ 2425 nĩgetha onawe ũgĩkorwo gĩkuo no saba. We go all the time nĩ let's go. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro FM. Etuayandire nawe natukiendana natugetwitwa mũnyendi tũgĩtũranie yoye watũiga tanderi ĩrĩrĩera-inĩ ĩgĩcaria andũ ĩkĩũmba na rĩurũke ndĩrakiranie wa njĩni ngaita maithori ndindekererio njuge mbu na ndĩorera na ndigakirio nĩ mũndũ na ndĩorera ndindekererio njuge mbu na ndĩorera. Ndakũroraga ngona hena mwĩhoko wa gũgatũrania nawe twĩna gĩkeno no githĩ ngoro-inĩ yaku twarĩ mũndũ ũngĩ no nĩ kaba ngĩanjĩrire ndige kwĩhenia ona thabarĩ ndaya no ikinya rĩmwe indekererio njuge mbu na ndĩorera na ndigakirio nĩ mũndũ na ndĩorera indekererio njuge mbu na ndĩorera. Kamũira ugĩte mbure Kenya Mbego menyithio tigĩrĩ ndagĩka 4 tu peke yake kũrĩa gwachangamkia Chris. Tũraugire every time kĩrĩa tũrĩkaga thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria tũrĩtigagĩrĩra nĩ twahũrĩra mũndũ thĩinĩ wa ndagĩka in the next 4 minutes thĩinĩ wa ndagĩka ya 50 ya thaa kenda nĩgetha gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo andũ magakorwo na kĩndũ gĩtagwo believability atĩ nĩho tũnenganagĩrĩria mbeca citũ cia kũihũria. Na rĩu thĩinĩ wa ndagĩka icio 4 rĩ ũngĩcokia ciũria ta cigana wa maitũ no ucokie ta 5 ũguo tũrĩkie chapter ĩno unaweza rudisha kitu 5 ama 4 cokagie na ihenya cindo ciothe. Wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno makĩria kĩrĩa ũrabatara gwĩka na ndũgetĩkĩre mũndũ ũingĩrire tene agũcinde. We nawe ũraingĩra thaa ici ndũgetĩkĩre mũndũ ũingĩrire tene agũcinde no ũtũme nyingĩ ai kwani reka inya angĩkorwo wĩna chap ya moko gũgĩtũma ciũria nyingĩ anja ya ciũria nyingĩ mũno ũrabatara kũhihinya *236*2# wĩihũrie ciũria ũrĩracokia ciũria nyingĩ nĩguo ngũkũhũrĩra na ngũnengere ciringi 10,000 na tũrahũranĩra nĩgetha mũndũ akorwo ena believable ena
gwetagwo atia nigetha mundu etekie atiri nima ni ciraheanwo mitambo-ini wa Inoro na ti kundu kungi ni haha ndungihurira thimu ni mundu ungi ni nie ngukuhurira wona waigua ukihurira thimu ni mundu ungi akorwo ni tabarira ya kuihuria ni uongo ni mimi tu na ngukuhurira mitambo-ini na wiguikane mitambo-ini sawa sawa na ndigukuhurira utamukirite mbeca ciaku ngukuhurira wina mbeca ciaku thiini wa thimu yaku wina ndagika 3 cia gucokia ciuria urahinya *236 *2 ucokie ciuria nyingi toria kwahotekeka sawa sawa no ucidio na mundu ukire tene karigani ungigingira thaa ici na nguhe mohoro-ini maitu ithare kihanda Professor Kindiki kuga barabara ya Keno Marwa ne ginyagia eguturikaniria tauni-ini ya Nyeri mwanake omwe gukua ari kiganda mwena wa Bibilioni Limuru agikuwa kunyamario ethari ngui kuma mabũrũri mangĩ gũkaya thie harĩ kũmahe maratathi ma kũmahotithia kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona cianda wega thaa 10 ĩrĩtigarĩtie ndagĩka 12 Auntie Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka na mohoro macio acoke akũrehere maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũgũthagathagira macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa rĩu ngĩthiĩ na mbere na gweterera ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ rĩ ndũreka tũigue rũrũ na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo coke ũhoe nĩ mengũhũrĩra ndĩrakũhũrĩra gũkũgeithia ndĩrakũhũrĩra gũkũhe 10,000 ndagĩka nĩ 2 ciatigara tayarisha simu yako niwe anapigia karigani Chege music Gayoke nyumbani woe kũrĩa gatura na nĩ woe wega thĩno ihu iriongo ati tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo ndĩrarĩ wa kũninwo nĩ gũcikwa Daciarwo nĩ maitwo kĩndwara kanitha-inĩ ngigĩrĩrwo moko njeheranio na ũgwati tiga nĩ mahoya ma maitũ na thaa ciaku ikĩrĩ kaburi gĩakuire ndio mũnini tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩwe Ngai wakwa ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ tiga nĩ mataro ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tũraugire gũtirĩ kũhũrĩra mũndũ thimũ tũtakorete tũtakũmũhũrĩra kana tũtamũtũmĩire mbeca wacha tumtumie kwanza ndio tumpigie Kiona jate no esaina matiko maga magesirio ni keuka marara magethie no tukomanine tigane mahoya mandorĩa manyendete ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete ciaku baba ndĩrarĩ wa kũninwo tigane mahoya mandorĩa manyendete Wacha tupigie wina, wacha tumpigie tumpatie pesa tumalizane na hii story. Wacha tusikie kama tutampata. Yukani tuko monyita. Okay. Hello. We mwega. Hello. Dina uru. Onanie ndire na uru. Kweru ate maito wito.
Oi, ndina rũruma. Niĩ matama kanjĩtagwo Joy wa Macharia. Na ndĩ kwa Inoro. We wĩ mwena ũrĩkũ na wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wahorera ũguo? Niĩ njĩtagwo Hana Waithĩra. Hana Waithĩra? Wa Mwatha. Wa Mũratha? Wa Mwatha. O wa Mwatha. Ehe. Na ndĩraigĩ gwitũ nĩ mwena. Kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? Wa Njeti kũrĩa Kabaru. Kũrĩa Kabaru? Kabaru ĩkũ? Kabaru ĩ mwena wa Nyĩrĩ. Okay. Rĩu to nĩ ndĩraigua ũru rĩ. Rĩu ndĩretwo nĩ mami witũ nĩgetha mandware thibitarĩ. Kai, ndũraigua wega? Aca. Pole. Rĩu niĩ mwana witũ ndakũhũrĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ. Changamkia Krisi. Amen. Changamkia Krisi nĩ ũmĩiguĩte? Ndathoma message haha no ti. Nĩ wona kĩndũ? Nĩ wona? Ona mbeca cikuhĩrĩirie kĩndũ 10 tondũ nĩ twarenga hanini ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tax. Nĩ ndona nĩ na 500 githĩ tiguo? Ngai ndagĩkũrathime mũno mamu. Oi na nyũ mũrathimo na Inoro rĩtũre. No hone mama, uhone na ihenya piu. Ngũhona na ngoro nĩ kũimbũka. Ngoro nĩ kũimbũka nĩ ũndũ wa kamũhuko kau githĩ tiguo? Mathengio. Pole sana, uhone na ihenya na Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩguo? Nĩ tuorano. Nĩ ũranjigua mama? Pole sana. Ucio ciumo ciaku aikorwo ĩ mũrwaru na Ngai wa muoyo ũrĩa agĩũkaga mũndũ mũrwaru Ngai na akiuga wacha tushughulikie mtu na ndĩrona timu ya Shua nĩ ingira. Good afternoon mũndũ gwitũ Mr. Njuguna. Hi Joy. How are you doing? I'm blessed of the Lord. It's good to see you today. Thank you so much. Good to see you too. Thank you. It's a feel good Friday. You ready for the show? Oh yeah. Together with your team? Yeah, bwana. You're welcome. Baba. Mũthutwa kai. Ũthĩra kina kuu. Nĩ rĩrĩ, nĩ hanjam cia mambura. Na weekend. Cia mambura. We are all set. Ariko mũthenya ũcio ũkorwo hano ũguo nginya Tuesday. Ũgĩkorwo wĩ mbere mũno. Tamarĩra yo nĩyo ĩngĩkoragwo ĩtongoretie nginya gũkĩragaria. Karibu tena sana dadi. Asante. Nimo othe niega. Andũ akwa niega. Okay. Nĩ arathime. Okay. Nĩ agitĩra nĩ mahetwo baba wĩna bata. One ho. Wa thauti njega raigwe kana lironi. Rĩu ruga lironi. Nyambari. Omendagĩrie gweta. Tahiti. Aya. Tahiti. Ini ũrĩa ũkenire. By the way mũthĩ wĩ mũkenu. No, I'm very happy. You're very happy today. I am. Mũndũ nĩ arakuona wĩ mũkenu. I am very happy. Ti tondũ ndĩ na ũndũ mũgeni nyonete. Because I have all the reasons cia gũcokia ngatho. We know because it's Friday. Season icio cia gũcokia ngatho rĩ. Citinoka ũmũthĩ nĩ cigoka hĩndĩ wengĩ. Ciana nĩ ndikĩrĩ gũkũ. Mathaa mangĩ ũkĩngeithie ndakwĩria ũngeithie kũrĩa Nyĩrĩ ndũngĩng'athũka. Ũmũthĩ kũrike gwire gũtigia geithanirio andũ macini ciakinyĩte cigatũra kĩrĩa tweragwo atĩrĩ nginya nĩ nderagwo nĩ wanu kĩrĩa okorwo gũthondeka macini we no ũhote gũka atĩ nĩ ũkũremwo rĩu ũmũthĩ twa wĩ gũkũ thĩinĩ rĩ mũthĩ no nginya njuge baba nimo karibu tena sana na gũkũ na hagĩa na mũhiki ũraina wega rĩ ũmwĩre ndamũgeithia ndareke ngwĩra wĩtĩkie nĩ ndĩ mũtwe mũthĩ ndakũgeithia matiribũ maku one hu matiribũ mau kwa Ngai nĩ kwega kĩrĩa gĩwathũra rĩ no ihenya kwa Ngai gwathũra ihenya ndamĩa nĩ ũrenda ng'ang'a wa kabari thikũ ici irathaka ndigo tũrathakirira tũrarĩ nake gũkũ kwĩragwo thabarĩ ndaya yambagia na rĩmwe ikinya gwa ikinyo hakinya kũrĩa ũkwendaga kahora wathiĩ ũtarĩ na ihenya gwĩka kwerirwo atĩ kunaga gĩkwa iratha kwa Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya yoiga nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya ona igua ngiuga kwa Ngai gwathũra ihenya nĩ kũririkana mathĩna ndanagerera maũndũ maritũ ndoragia ngoimĩrĩra kũ
Ngai nĩ mwega agĩũka akĩhotanĩra kwa Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya andũ mũthene niĩ ndĩrarĩa irio na ngatigia ndaririkana atĩ rĩmwe rangi yakinyaga ona ndĩ mũhũtu Ngai na manegu hĩtũke kwa Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya rĩmwe wona ngĩthiĩ na bara ngĩiguaga na gacati kerũ na karatũ ndũkamene kwĩ ndĩ ndatũire na nguo ĩmwe iratũ ndirĩ ndaũraga ũtukũ kworoka gũkĩa ngekĩra kwa Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya andũ angĩ nĩ tondũ wa kũremwo gwĩterera ihinda rĩa Ngai nĩmekorete aceke tondũ wa kũgĩa na ihenya rĩtarĩ njĩra makĩaragania maũndũ mao na itherũ kwa Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya kwa Ngai nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu ũtongoria mũndũ atoimagwo thutha nĩ kĩeha mũtumia mwega mũthuri ũtaga kũgia ona ciana njega kĩndũ gwathũra no ihenya kwa Ngai nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya nĩ kwega nĩ kwega kwa Ngai nĩ kwega kĩndũ wathũra no ihenya kwa Ngai nĩ kwega etagwo ng'ang'a wa kabari aru etagwo kwa Ngai nĩ kwega aru akinye wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe halo andũ nĩtwakũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu nginya ciahande wega muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. It's a feel good Friday. We are all set. No mbere na mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio abashira yukana mwega nĩũganĩtwo ma kũrĩa gĩthirioni na baba nation thaiku mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro hwainĩ. Profesa Kindiki kuga barabara ya Keno Marwa nĩ nginyagia ĩgũtũrĩkanĩria tauni ya Nyĩrĩ mwanake ũmwe gũkua arĩ kĩganda mwena wa Bibilioni Limuru agĩkwo kũnyamario na ethari ngũĩ kuma mabũrũri mangĩ gũkayathia harĩ kũmahe maratathi ma kũmahotithia kũrutĩra wĩra Kenya. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika hawataulizwa ulitusi watu wangapi.
hawataulizwa ulitusi mtu mkubwa nani. 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices compared to 614 candidates in 2024. Ona senesi iraruithio ni kandidaari kana acio mararuithio ni kiama gia thurire moimirari magitirwo twana matire mararikia kuhona nigo matigatuike aguka gutungio ruo ni anake aganu twina matura-ini. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni arire muingi wa kaunti ya Nyeri ati barabara iria irakwo ya Keno Marwa igutwikania nginyagia Isiolo ni nginyagia igerere tauni-ini ya Nyeri. Akiaria rimwe no cio Kindiki augite kurumirira makaya ma atongoria a gicigo kiu riu barabara iyo ni guturikanĩria tauni-ini ya Nyeri ithenya-ini ria kumiagarara kuma Karatina Marwa guthii nginyagia mwena wa Nanyuki toria yari mucoro-ini. Wakati rais alikuwa kule bungeni ikatangazwa ile ya kuunganisha Karatina mahali Marwa inaishia iende mpaka Isiolo. Mulisikia hiyo barabara ikipitia Nanyuki? Mulisikia hiyo barabara ikitangazwa? Vile hiyo barabara imetangazwa, tumeongea na viongozi wale wengine wanatoka sehemu hii ya Nyeri na rais amekubali ya kwamba hiyo barabara ikijengwa lazima ipitie Nyeri town. Hatutaki Nyeri town ikufe kwa sababu ikifanya shortcut huko kwenda Kiganjo Nyeri town itakufa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara dual carriageway itapitia Nyeri town. Na Professor Kindiki athiete na mbere na kumenereria atongoria a mung'ethaniro akiuga matire na kioneki o giothe. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika hawataulizwa ulitusi watu wangapi. Hawataulizwa ulitusi mtu mkubwa nani. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Neguo kana teguo. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba augite ciiko 418 cia wici wa kigeranio gia kibururi kiria kirathiaga na mbere ni cihuritwo riboti bururi-ini guothe. Ona kuri uguo ugite namba ya ciiko ici ni cokete thi kuma 614 mwaka-ini muthiru. Ekwaragia thutha wa kurugamirira mihango ya muthia ya kigeranio kia mwaka uyu gia KCSE. During the administration of the 2025 KCSE examination, 418 candidates were reported to have engaged in examination malpractices compared to 614 candidates in 2024. This despite the fact that this year we had the largest number of candidates at 3.4 million. Investigations are ongoing and any individual institution found culpable will face the full force of the law under the NEC Act 2012. Measures include the registration of examination centers, nullification of results, disqualification of candidates, and criminal prosecution where necessary. Impersonation cases will attract severe sanctions, including barring candidates from sitting KCSE until 2027. Na minister athiete na mbere kuga thirikari ni gathikite mitaratara ya gutigirira arutwo aria maraingira grade ya 10 mwaka-ini twerekeire ni matigatugwo ni mihigo yothe. Augite nakio kigeranio gia kuingira junior school kirathie na mbere na kumakwo maumirira magitanyo gukarekererio tariki 11 Dithemba. Augite arutwo magacagurwo kuingira thukuru itiganite kuringana na mathomo maria macagurite. While KCSE has concluded, our examination distribution centers remain active as the November series of the Technical and Vocational Education and Training TVET examinations are ongoing. A total of 15,266 candidates are sitting business examinations and 38,959 candidates are sitting technical examinations in 752 TVET institutions across the country. These examinations commenced on the 17th of November and will conclude on the 5th of December 2025. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni urite ruhonge rwa cirithania rwitheme gukiruka mihaka na kuhotomia mifango ya thirikari.
Kindiki augite kuri na ikundi ikoretwo ikihuthia ruhonge ruu kurugamia tabarira cia ukuria ona irongoreirie gukorwo ikiguna muingi kwaragia hinde ya kurugurio kwa riboti ya ruhonge rwa ucirithania ya mwaka wa kigina wa 2024-2025. Why should my right stop the implementation of a healthcare system? I'm just asking hypothetically, or a housing or whatever other issue program. It can be on education, etc. And arrest the progress of 55 million Kenyans. The question I have, why can't I litigate my right as the rest of the country implements a legitimate program that has been validated by the people? Hideni riu Kindiki nĩeranĩire atĩ rũhonge rwa wathani nĩ rũtũgĩrĩtie wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. There is no negotiation about decisional independence. That one is pure and it is complete. Similarly, my understanding of judicial independence, other than decisional independence, it is administrative independence to administer yourselves without interference. Thirdly, operational independence, to carry out your operations without interference. And finally, financial autonomy, which is what we are discussing here, how we can perfect that. Ndumiriri-ini yake mucirithania munene Martha Koome augite ruhonge rwa ucirithania ni ruthiete na mbere na kurumia murugamo wa guthingatithia kihoto gutari na muthutukanio. Pending cases reduced by 3%, while backlog defined as cases older than 1 year dropped by an impressive 30%, especially at the High Court and the Magistrates Court. Through Mahakama Popote initiative, we were able to redistribute 19,000 cases from high-volume courts to stations with lower case rules, resulting in the resolution of 14,000 matters through this initiative, and therefore proving that digital innovation can democratize case management and reduce delays. Tuthie kaunti-ini ya Kiambu na kuri na kieha itura-ini ria Bibilioni Rimuru thutha wa kimwana kimwe kiria kirari kiganda thutha wa kurua gukua na njira iri kiriga. Victor Kinuthia aruire kiumia githiru na aratanyitwo kumira Jumamothi ni undu wa igongona ria ithemba. Na anake atatu aria marakuruhanio na gutungia mwanake ucio menyamariko riu ni marahitanwo nao kuringana na muciari wake augite aria mehokeirwo kumuramata kumutaro na kumuhiuhiria nio maracokire kumugaruruka na kumuherithia nginyagia gukua. Charles Gikuga wa Kariuki no ri na ndeto ici cia kieha. Igongona riratanyitwo gukorwo riri ria gikeno na aciari a kimwana giki kiraruire guku makakorwo mena mehaririria ma ithemba ria muthenya wa Jumamothi uguo ni kuga ni rucio maretereire Victor Kimanine gukorwo akiumira ari muhonu riu ritwikite maithori kumana na nyanake iria ciringerire kiubu ino araruire gukorwo makimuherithia na tukerwo ni ucuwe wa Kimani ati arekwa ni irio maramuheire irakira no mwiri ni gugikwo uthuthuria na gukiheana kirii kia gikuo kia mwanake ucio. Ithuĩ niĩ ndingĩhota kumenya tondu ithuĩ no irio turonire mwana ucio rĩu borithi matonya kũrĩa maratwĩra mwana ucio nĩ atahikĩte na agacoka akaibanda. Rĩu ithuĩ niĩ ndingĩrahotire kumenya tondu ona nĩ ndĩroretwo nĩ hinya ingĩratonya nyende ũthuthuria wĩkwo nigetha kĩhoto gĩethwo na nigetha o manyitwo megue gĩtũmi kĩrĩa mahete mwana kana ũrĩa mamwĩkĩte tondu tũtuĩkaga nĩ kũmũhũra kana nĩkĩ. Rĩtwa njĩtagwo Joseph Fidelis Furniture kuma gũkũ mwena wa Bibilioni na nĩ tũcakaĩte mũno twĩta aikari a Bibilioni nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩrakorirwo kĩhappen. Nĩ kũrĩ ningĩ no tũraigua arekũĩrwo arakorirwo akĩheo thimiti kũrĩa mwena wa Rari. Still nĩ tũra hari ono ngi bado ningĩ tũiguĩte ningĩ ũrakorirwo atĩ akĩheo ndawa na arakorwo agĩkoma thibitarĩ na arainũka rĩu maũndũ mothe nĩ tũngĩhoya thirikari na inyuĩ mũrakorwo mwĩna ciana cirakorwo cikĩgimara nĩ tũngĩmũhoya mũkorwo na ũigĩrĩrĩki na andũ arĩa mũrakorwo mũgĩcaria rĩ mũgacaria andũ mena ũigĩrĩrĩki nĩgetha maũndũ ta maya matikanoneke rĩngĩ. Anake aria marahetwo uigĩrĩrĩki wa kuramata na kurora mwanake uyu kana kirui giki gukinyiria riu ni metharite ni marethana nao ni borithi na kuringana na muciari arauga ikinya rirumu ria kiwatho rikinyukirio na kiaya niguo rikorwo ri githomo kia aria makoragwo magikinyukia kana kuherithia irui kana ciumiri riria ciarikia
kũnyua rwenji. Joyce wa mũciĩ wa Mwangi, na nĩ ndai na kĩmwana kĩragimarĩte gũkũ kĩretagwo Victor Kimani wa mũciĩ. Agĩrĩirwo agimarĩte Friday, na tondũ nĩ kũratuĩkaga nĩ mũhonu, rĩu tũratarajiaga aumĩre Saturday. Rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩguo ũragĩtũkorire ira mũthenya. Ndamethwo manyitwo makinyũkĩrio ikinya rĩa watho nĩgetha matikanae gwĩka gĩko ta kĩu gĩtikanecokere rĩngĩ. Ona ciana icio irathire iraruithio nĩ kanitha rĩ, kana acio marathire mararuithio nĩ kĩama gĩa thurire. Moimĩra rĩ magitĩrwo twana matirĩ mararĩkia kũhona, nĩguo matigatuĩke agũka gũtũngio ruo nĩ anake aganu twĩnao matũũra-inĩ, magĩtuĩka atĩ maroka kũgitwo, maroka kũhũrwo, maroka kũgio, ona kũnyamario atĩ tondũ hihi marathire kũrua na kĩama kana marathire kũrua na kanitha. Na njokere o rĩngĩ atĩ ihoto cia ciana ciĩna bata, na gatiba ga Kenya na watho wa Kenya nĩ ũgirĩrĩirie waganu ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũkũnyamaria mũndũ o wothe kana kũmwagĩra gĩtĩo ona kana kũmũherithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa. Koguo nacio mareka ciĩko icio anake no ndĩmahoe na gĩtĩo, mamenye nĩ watho maroina. Kuma gũkũ nĩ Ngarariga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rũhonge rwa gũthuthuria wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS nĩ rwambĩkĩte gĩikaro na nyiti itemi mwena wa Mombasa nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ mendekithia mawatho wa igoti rĩũĩkaine ta standard levy. Na KEBS yugĩte mogarũrũku maya nĩ megũkorwo na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Ithiĩte na mbere na kuga nĩ kũnyitanĩra na mũingĩ gũkinyanĩria mogarũrũku maya ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Rũhonge rwa gũthuthuria wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEBS rĩu nĩ rwambĩkĩte gĩikaro na nyiti itemi kuma iganda na kambuni ngũrani gũkũ Mombasa kũrĩa marathiĩ na mbere na gũthomithania igũrũ rĩgiĩ mendekithia merũ ma magoti ma standard levy. Mohamed Aden ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ oigĩte watho ũyũ ũkoretwo kuo no ndũkoretwo ũgĩkwo mogarũrũku. Standard levy has been here since 1990 when it was first gazetted through the Standards Levy Order 1990. It was only once revised since then in 1999 up until we are now revising this under the Standards Levy Order 2025 when we gazetted it on the 8th of August this year. Mohamed agĩthiĩ na mbere na kuga mogarũrũku maya nĩ megũkorwo na kĩguni kũrĩ anyiti itemi na a Kenya. We said we should revise these rates that the manufacturers are paying so that we look into the welfare of everyone that pays standards levy from mambogas all the way to the big industries. So for example, under the new levy order, the lower limit is a revenue of up to 5 million Kenya shillings. So if you are making a revenue up to 5 million shillings per year, you are exempt from paying standards levy to Kenya Bureau of Standards. KEBS igithii na mbere na kuga mogarũrũku maya nĩ mekũgacĩrithia wagĩrĩru wa indo nginyagia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. My name is Engineer Josephat Bangi, Regional Manager, KEBS South Rift Region. So what we are saying, KEBS is creating a level playing field to protect local manufacturers from substandard products coming from abroad. KEBS is here to support manufacturers to be able to access a wider national, regional, and international market. As you know now, Africa, we have the Africa Free Continental Trade, and we have also, which is developing standards, that one standard can be used all over Africa. Oigĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria mogarũrũku maya. My name is Luisa Kiguta. I am the marketing manager, Kenya Bureau of Standards. We are looking and seeking to partner with the public through our initiative Wajibika na KEBS. Wajibika na KEBS is where you are accountable to yourself because we cannot be everywhere, and we are consuming these products day in, day out. When you wake up in the morning, all the products in front of you must be certified. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Namba ya athami arĩa makoretwo magĩetha maratathi ma kũmahotithia gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ mũthingi-inĩ wa watho ĩkoretwo ĩkĩongerereka o gwakĩa nĩ kumana na thieya wa kũmahe maratathi ma kũmahotithia gũkũranwo ta ethari ngũĩ. Na bũrũri wa Kenya mahinda-inĩ maya ũrĩ na athami makĩria ma 860 aingĩ ao magĩetha maratathi marĩa mangĩmahotithia narĩ kũruta wĩra, amwe magĩkaya makiuga nĩ mũtaratara ũkoretwo na thieya makĩria. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo hete mũigitio athami kuma mabũrũri tũrigainie marĩa magũmĩrwo nĩ ngũĩ na ngahĩha. Work permit is supposed to be free, but getting it is very challenging. It takes a very long time to get. So you find a refugee has gotten a job offer, but he can't start this work because the process of getting this refugee work permit
takes a very long time. Even getting a KRA pin as a refugee is a huge challenge. If you apply for a job, the criteria for getting a Class M work permit is really difficult. It's a long process. It takes 6 months, 8 months. If somebody is running away from their country to come to a safety zone, the state is under an obligation to give them a safe environment to operate. It's called the doctrine of non-reform. Amukira mohoro mage wona ciehanda thaa 11 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahana